Saa hii niko hapa DCI Airport. Nimeambiwa siwezi kutoka. Bica-inĩ ici cia thimũ iria cioirwo nĩ mũtungatĩri David Kariuki ngarĩkanaga kuoyo we mwene kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mathaa-inĩ ma thaa 1 cia rũcinĩ. Hiyo ni airport. Ndege yangu ilikuwa hapo hivyo, lakini sasa siwezi enda. Arauga anyitirwo nĩ maabitha a ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ a DCI na erwo ndetĩkĩrĩtio kuma nja ya bũrũri. Mambo ya siasa Kenya hii tutaona mambo. Gakuyo aragiritania kunyitwo gwake na uteti akiuga kũrĩ na andũ marenda kwĩrĩhĩria. Tumikire gitumire anyitwa airport agithi kundu gwitagwa Zambia ni ati kwina andũ macomplainite matire mari gwa mbeca ciao. That is the reason we are here. Na no katurakithi na mbere na processing o ire ya kawaida ire mundu anyitwo ekagwa na nitwakira investigating officer ati ithuĩ tutigokorwo tukiandika statement tondu tutiramenya statement ire tugikorwo tukiandika ni iriku koguo twekora gatiba gatwirite ati no exercise your right to remain silent oguo niguo twagika tugieterere processing tutwarwe igoti-inĩ muthenya wa rũciũ. Kũringana na Martin Gikonyo Karanga uria marutithanagia wĩra na Gakuyo gĩkundi-inĩ gĩa Sisi Kenya egũthiaga Zambia kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa ararĩ ahũndũke gũkũ bũrũri-inĩ na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya kũhanda. Andũ nĩ ndĩraigua makiuga egũthia tarĩ kwĩhitha kana kũrĩa kũngĩ, no mũnene egũthia na gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno gĩa gũtwethera mbegũ cia kũhanda gũkũ bũrũri-inĩ. Nitukoretwo ona bũrũri ni ukoretwo ina kiriro kine tutire na miti ona thirikari ikoria kana no tuhande miti tondu ria uraiga tondu turenda guthondeka center ya miti bilioni 1 ira tugukorwo tukihe community citu ira tugukorwo na tukihe thirikari tutirari na mbego icio na koguo turamuria atiri munene witu ko tangiciria uri ungithie nja wa bũrũri o hari ungithie uthie utukire na mbego na koguo nikio rucini no umuthi ekurokete tene. Wakiri Ndegwa Njirũ arauga Gakuyo aragiritanio na kũra kwa mbeca cia aigithia sacco-inĩ yake ya Ekeza kũrĩa andũ 25 mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri makĩenda Gakuyo acokie mbeca ciao. Ria nyitirwo 2019 ni twathire na tukiaria na Commissioner of Cooperatives na tukiaranĩria na tukiuga uria tukuriba mbeca kana uria client egukorwo akiriba mbeca, and as we speak Commissioner of Cooperatives client ni alivire mbeca iria etagwo ni Commissioner of Cooperatives na Commissioner of Cooperative akimuva clean bill of health niria munengerire kindu gitagwa clearance certificate. Koguo cira ni cira ungi mweru taramenya kuria umanite tondu oko ni macira maria ana cira tondu ana cira gutire cira ona umwe athitangitwo akirwo no ho kandi marenda acokie thitango. Koguo nake mwenye ni araiga atiri ai na cira thirikari kana mundu o wothe araigua ni agĩrĩirwo nĩ kũmũthita naguo athii igoti-inĩ athia muthite na agĩkena muno ona agĩthitwo nĩguo ahote kwĩdefend ũrĩa kwagĩrĩire. Gakuyo nĩ aimirwo bodi ya borithi thutha wa kũrega kwandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe nginya rĩrĩa arĩkinyio igoti-inĩ. Wakiri wake augĩte maabitha a borithi makoretwo na warandi ya kũmũikia ngono ĩndĩ akoretwo agĩcera nja ya bũrũri gũtarĩ kĩũria o gĩothe na rĩu marekwo kũrĩ na andũ tu marenda kũmũcambithia. Na nĩ moĩ kũrĩa atũraga, nĩ moĩ ũrĩa ekaga na matire mambo summon akaga guka. So this is just a scheme of embarrassing him. Twina ihoru rinene muno na no turie thirikari mundu ucio mweshimiwa arekererie ona ihenya uria kungihotekana tondu ino ni thoni nene muno kwi bũrũri ona ni thoni nene muno gwi thĩ ngima. Riria turari uhoro wa kuhanda miti na kuhonokia bũrũri witu na kuhonokia thĩ ngima no kwina andu mareciria uria munene witu angicokio thi ni tondu wa interest ciao. Mwaka-inĩ wa 2019 Gakuyo ni aikirio ngono na gukinywo igoti-inĩ na guthomerwo thitango cia kungumia makĩria ya ciringi bilioni 1 cia aigithia. Mathĩna marĩa magomeire mũtungatĩri David Kariuki ngarĩkana Gakuyo maronekana ta mategũthiraga matĩra muthenya wa rũciũ akĩrĩgĩrwo kũrũgamio bao-inĩ nĩguo mamenye thitango iria temanĩirio iria ihutanĩtie na kambuni ciake cia Ekeza Sacco na Gakuyo Real Estate. Ribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia maabitha a ũtuĩria a DCI, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.